Orĩrĩ meharĩrĩria ma igongona rĩa kwĩhĩtithio wa President Mũthure na mũnini wake mathiĩte matirihĩtwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria no gwĩthagathaga marethagathaga gũtwara makĩria ma andũ 5,000 igongona-inĩ rĩu. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩno atarĩirie atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno kũrĩ aikari a kaunti ĩno. Ngerenwa ya Deputy President na mũno nigetha tuone president witũ akĩhĩtithio ũrĩa tũrathurire na kura nyingĩ mũno makĩria ma 300,000. Kwenda ukiuga ta kaunti nĩ twĩharĩirie tũnyitanĩire na thirikari nene na kĩama kĩrĩa kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga kũneanwo kwa mahinya, nĩ tondũ twĩna Mbathi gwĩkinya rĩu 95 iria already tuonete, nĩ turetha ingĩ 10 nigetha ikinye 105. O mũmbunge wa Nyĩrĩ niwe ũrathagathaga meharĩrĩria marĩa maratwarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Igongona nĩ rĩkambĩrĩria tene, koguo tũreciria andũ a Nyĩrĩ ona makwambĩrĩria thabarĩ kuma thaa 6 kana thaa 7 nigetha thinacara makorwo maikaire thĩ Kasarani, na nigetha makorwo ona magĩikaire thĩ handũ hega nĩ ũndũ wa igongona. Andũ nĩ meharĩirio na korwo kwĩna heho kana kwĩna mbura matirauma, na nĩ magakorwo kuo mehĩta-inĩ ma rũciũ na tũtikamonera nja, tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa Kasarani Stadium. Mongereire atĩ kwĩna matanya ma gĩkĩro kĩigũrũ thirikari njerũ ĩkĩingĩra ofici-inĩ. Tũgatangathĩrwo bei njerũ ya mũtu na bei njerũ ya bataraitha. Koguo andũ a Kĩeni o ta andũ arĩa angĩ othe a Kenya mehĩta ma rũciũ marĩ na importance nene mũno. Ũhoro wa kwamba kũrora ũhoro wa kũriũkia biacara Nyĩrĩ, na nigetha tũriũkie biacara Nyĩrĩ rĩ, turauga project ciothe cia gũkũria cia thirikari iria irĩ Nyĩrĩ ciambĩrĩirio itarĩkĩte no nginya ciambĩrĩke. Aikari a Nyĩrĩ maugĩte atĩ mwĩhoko wao mũnene nĩ gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa ciatemanirio hĩndĩ ya kampeni. Atuĩke wa gũteithia aithuĩ arĩmi anini, like sisi hasara tu wadogo, tunataka tu bottom to down, like tunataka kuanzia chini twende hivi, like we want yani free space ya kufanya busy yetu. Rĩa atongoria arĩa tũrathurire nĩ maratwĩrĩire maũndũ manene mũno na magoro. Maũndũ-inĩ macio twĩna mwĩhoko nĩ magũkorwo makĩhingia, na arĩa matagakorwo makĩhota gũkinya gathara-inĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ makuga nĩ magakorwo magĩthikĩrĩria na kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũu, makiuga ũndũ magakorwo makĩenda kũigua mũno nĩ thogora wa mũtu ũgĩcoka thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, barabara-inĩ ya Gakere, njĩtagwo Martin Mũnene.